riu niro akinyinukia ri agikira muci tondu ndaikaraga 44 agithie reri-ini hena kiwanja kiariho ndamwira arumeme hinya muno kuna ndu tangirega ni arenda no ndurenda like gari imelokiwa you can't do anything so hau niho twakomanirie ngari-ini oria kizia gwikanya fatia accept atiriri we ni nyina wa mwana tani ithuere turi nyina wa ciana cia Dennis netikire undu ucio tondu ni njitikirite Okire mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media ntwagicoka o ringi ni ngagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na tukire na mugeni muthenya wa umuthi ni gugikorwo akeji introduce no mbere nene ri ande akenda tugikorwo tukigeithio ni murata wakwa ha agikorwo akimwira tukite guku gwika atia muthenya wa umuthi. Yes, thank you very much mundu gwitwo DPP na ni njitagwo Karanja wa Gatwa kuma kuria gwa Chuma Moto Media na no muthenya ungi Ngai nake atukinyaniirie na tugakorwo tugiethwo ni mugeni ungi wi haha na yu tugakorwo tukioneka ona ndimo brief uyu ni mugeni mugukorwo ringi mu surprise muno tondu uyu ni uria turakorwo tukirwo ni mundu gwitwo Kezia wa Sukura Nairobi uyu niwe ugitagwo Naomi na uria kuragitwikire akiri ni agikuite mundu gatia na display ni akuite riri ni akuite ihu ni muritu he mundu ndironi akomentete hau ni turahuthira terms itari njega na uyu niwe tungikiuga ni muritu na ndeto yagaikorwo ati ni Sukura Nairobi niwe ndirakienda agitugeithie na agituhe rugano rwake atumenyithie kuria ringi monanire na Dennis kana makiwaine maundu macio mothe. Yes, karibu sana. Okay, asante. Ndania Nini njitagwo Naomi ni ndamugeithia inyuothe na njukite aha gu clarify uhoro wigie nie na Sukura ya Nairobi njukite aha desoba ndinyuite njohi kana nganyua gam ndoka kwaria ma na ndinoka gwitetera twanjie mwomenyanire atia na Sukura Sukura Nairobi twamenyanire mwaka wa 2022 gwe kindu mweri wa kenda wa 10 twarangagia WhatsApp ari murata na of course ni talented na koina de songwriter na ni nyinaga riu ni ndagereria gu chase talent yakwa ni ona ndikirio muiritu munini riu hono twamenyanire na Njuguna na tukimeet event ni ya Simon Kibe kuni ko twacemanirie muthenya wa mbere kwari date 4 December 2022 ndio twabaniririe na Dennis agikorwo ari murata tu wa kawaida o ta inywe tha ici mitukite wega na last year ri kuma hindi oniro turacokire gucemania last year tutikorete tukiaria hau gatagati-ini tunaongea hivi like hivyo tutokire kwaria turamenyana tarutaga wira Kahawa West ndainokaga Githurai 44 ni last year hapo November deck rucokora ni okaga kaingi muno hwaini ngihinga wira ndahinga thaa 4 akanjeterera akanyinukia ngina mucii nyumba gwitu thiko cigana na we ni moka na murata wake ona kachupa ni muira ni twathiaga kundu kuingi muno ndarikia wira twahinga tugathie taringi gwa Kigutha kugo ni ndoka tu kwaria ma ndinoka gwitetera ndoka kwaria ma twanathie ngina gwa Kigutha maita maingi muno kugo ni ani introduce te kuri andu aingi muno tha ici turaria tondu na hwae he muthimu iraingirire ya muini wetagwo Gladys K aranjuria atiriri tondu ni ndamumenyire tene muno o 2020 mwena Njuguna ri na ni ndare wa mbere kumugurira kahua muri eriri niki tha ici ni issue tambura ni ngaumira rucio na ni ngari horo wothe gucio nake ni athikiriria riu kwidek na twire gwa Kigutha niku na gwa Kigutha Kigutha ni ingi no tutariria ni Kigutha uriku Kigutha ni kwa muigai wa Njoroge gwake mucie aca kwi handu ari mukawa na hari oguo Kamiti Road along Kamiti Road kuniko twathiaga hwaini guthaka pool na kune na introduced kuri andu aingi muno ginya hau tukinyite andu aingi ni manjui muno kugerera Sukura ya Nairobi tha ici turari oguo kugo hatire bata wake guthie kuhenania ndanjui kuga ati dati yake abotige wa ni ukugite wi muini ni uinite nyimbo ciaku tutana na twaramba gukinya hau handa ni nyindite na no ndina audio video dikiri taina hanini okay ni ngumuina rwa Joy Janet rwaku aca rwakwa ndikuina tondu niruo nyendete rwa ndanywa ihinda riri taboti ya nini uga wewe na nyimbo ciaku ndina cio urenda kuacia kwiti kurathimaga ka ciaku ni cia ndaci
Tukwenda utuhuterie rwaku kana uria ukiinaga tigana rwene rwaku uria ukiinaga o rwakwa ona ko ndurekondete reke njithe rumwe kimwe tu kega turathima Ngai turirikanie uria tweranĩire nawe tugikuhoya kega turathima Ngai turirikanie uria tweranĩire nawe tugikuhoya ndahutia tuga chorus kare ndaririkana ni nyimbo ni nyingi ndina nyingi makiria ma 30 ndaririkana uru now tugicoka haria ri ni uga Dennis ni okanaga kuoya haria wira-ini akuoyaga eta my friend mwega muno ni Dennis ai mari my friend ndonaga ena tumaudu ni arenda tukorwo na deal fulani tuchize chini ya maji ile koishi like tukorwo like tuna ile love affair no ni nderaga Kezia kaingi akarakara muno nikyo regwira akigwa ni anganetie ni twekaga undu Kezia ni amenyaga na njira ya raithi muro gwikinya handu ginya Dennis we mwene ri ni eraga Kezia tumana Naomi taringi twathie gwa kigutha akamuhurira thimu akamwira tumana Naomi rona hau Kezia akarakara nuona runikyo atindete akini blame muno ni ndiratumire Kezia then of course Kezia ndamuhurira thimu ri yaraugire ni etinie gitumi ona hanini na riu ri we wetikagira niki guthie na Dennis gwa kigutha ukimenyaga ena mutumia na ukimenyaga wega muno agenda ya Dennis okay twethi na Dennis gwa kigutha ri ni ndamenyaga ena mutumia yes tondu nona nini ri ndiari mubango-ini ucio nona ndingeciriria undu ta ucio ati hena undu ta ucio ungihanika kana hena undu ta ucio ungithie na mbere ni ndoi ena mutumia thaici no mahitia ni meto mahitia ndinoka gwitetera ndoka kwaria ma sasa after all that nili fall in na which is true hau ni hondoka kugira nda no wa fall in ha wa fall in tondu wa twira maundu mothe ni weraga Kezia ri ngina ukifall in no amwirite aca ndiamwirire wagire kumwira niki ndagire kumwira tondu riri tigitio ti undu ona korwo ni tawe ri ndungihota kwira mundu undu tocio na how da fall in ni after riri Dennis anyinukia ri handu hanyinukie gwitu mucii ri ni maugo muraigua horo wa ngari na reri men are very strong by the way atwathire reri-ini alikuwa amelock gari yake aboria kiuria kire uma nakio ndirona hau ni watengera muno hau ni tugukinya hau ndona ni watengera muno nani ona ndona twira mwambirie ringi gwikomania ri ngwendaga gukuria atia mwenda naria na mbere na Cukura Nairobi ri mwambire mukiona na agenda yaku yari ringi aguteithie musically niguo ringi musically ni agukorirwo agiguteithia nigetha ru nginya twira mwambirie gukomania nake ri nigetha uria gwatanire from business to romance to bedroomness okay dadaithirie musically ona ndari na plant iyo Dennis ni mundu wakakara muno ni egukuhenia na no akuhenie kaingi muno ungioka kumenya ni mahenia arakwira na tukiambia gukomania ri na twakomanirie rimwe na ngigia nda muthenya ucio kwari deck 9 December 9 na ni muthenya ucio wa reri riu niro akenyinukia ri agikira muci tondu ndaikaraga 44 agithie reri-ini hena kiwanja kiariho ndamwira arume hinya muno kuna ndu tangirega ni arenda no ndurenda like gari imelokiwa you can't do anything so hau niho twakomanirie ngari-ini tabotige haha uguo ri riu ha niho hakinya ati ni mwakinya reri-ini ri ni mwari fast na ndugu yake wendo ni anjitie hau aca ndiambitie aca koguo ndugu yanyu na Dennis yake wendo yanjiu after mwakomania anjia ona ndagia nda ona ndagia nda ri tutiathire na mbere ni ndandikithirie kesi ya rape tugicoka tukiona ni wana ni urimu tondu ngina gucira na Dennis ri ni undu no nginya nawe witwe Cukura niguo mukihote kwaraniria kana kuiguithania twathie he apostle fulani ukoragwo wa kanitha wiho haria 44 agitwira ndathi ndandikithia ubire ngithie ngimutwarira akinjira aca Naomi eno tio njira Dennis akorwo mwina love affair ni uge na turikie ciro uyu na video ni cio iro actually no cirekererio ndoriti apostle ira kanjire nacio so nginya haha turirire kenjuge tha ici ti rape tondu ni mwe nginya sponsor rape is also rape
ona marriage-inĩ nĩ kũrĩ na rape toguo takizio ũguo atarĩirie akiuga atĩrĩrĩ atarĩ mũhonu ithe ndakomirwo nake kĩa hinya si that is rape no thaa ici rĩ ndikuga nĩ rape ngũria atĩrĩrĩ harĩa ngari-inĩ we nĩ wa cooperate-ire ndia cooperate-ire na nĩkĩo ndĩramwĩra arũme me hinya mũno agũkũruta nguo nĩ raithi mũno tondũ niĩ nyendete gwĩkĩra nguo cia parazo nguo nĩ ici njarie we nguo hũthũ mũno kũharũrũkia mũndũ okay nĩ watũhĩngĩca tondũ no korwo tũtikĩũĩ tondũ mũirĩtu atekwenda ũkome nake mũirĩtu mũgima ona mũnini atekwenda nĩ hinya mũno we wĩ ngari-inĩ rĩ tũcoke harĩa finali-inĩ rĩ ya ngari-inĩ nĩ ugire mbu aca ndingiuga mbu no nĩ gwakinyire handũ ngĩhana ta ngũmiuga na hagĩũka soja warĩ ho atarĩ haha na ndingĩmenya nũ ekire ũira nĩwe waingatire Dennis handũ hau akĩmũmũrĩka na toci akĩmwĩra uma haha hatirũnji nĩwona nĩonire ngari ĩkĩinaina nĩonire ona tigata kuona nĩaiguire nginya sound no igua no sound ici nĩ cia we ukiuga mbuka nĩ cia harĩa nĩ cia mbu nĩ sound rĩu hau nĩonyite cia kũnjĩkĩra ciugo kanua nĩ cia mbu no rĩu ndinoka kuga nĩ rape ũhoro ũcio nĩ twaninire na mũndũ ndagacokie ũhoro ũcio rĩu we nĩ wathiĩ nĩ wandĩkithia nĩ mwathi kwĩ mũhunjia nĩ amwĩra mũtiagĩrĩirwo gũkorwo na kesi ĩno kuma hau mũgũthiĩ atĩa rĩu kuma hau rĩ rĩu tũrathire kũringana na ũrĩa twaririe handũ hau twathiĩ gũkesi hau rĩ cukuru nĩ augire aca ndanirĩpĩte nĩ augire ndĩ girlfriend yake na akĩhenania ndĩ girlfriend yake kwa ihinda rĩraihu na akiuga nĩ akomete na niĩ mũno of course ndiarĩ niagiu niĩ ndamwĩtĩkĩrire nĩguo ati cinyonekana rĩrĩ after that nĩ agũcooperate tũrere mwana kana tũrere nda nĩwona na niĩ ngĩmũtigĩra hau na nyambe ngũria atĩrĩrĩ nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ Cũkũra nĩ akoretwo agĩkũinũkia maita maingĩ mũno gwaku nĩ kwanyu gwaku mũikaraga nao gũtirĩ handũ rĩngĩ mwakoretwo ũguo mũgĩcemania private mũrĩ erĩ ũguo na mũgakorwo rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkomania kwambagia atĩ o rĩmwe ũguo pa nginya ũguo mwathiaga gũtingĩkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo mwathiaga atĩ mũgatindania ũguo atĩ hatirĩ ũndũ mwagĩkaga gũtirĩ ũndũ mwakoretwo mũgĩka ũguo mbere aca Cũkũra maita maingĩ anoka kũrĩ niĩ nĩ mokaga na mũndũ na nĩ kachupa maita marĩa okĩte woikarĩ no ngamerĩ na kana matatũ ũguo no maita macio okĩte woikarĩ nona oka thaa 4 rĩngĩ tũgerere gwa Kĩgũtha athake pool nginya thaa 5:30 acokie atĩa anyinukie niĩ ndĩ fan wa pool mũtigakĩũrie nĩkĩ ona hau ndarutaga wĩra rĩ ndarĩhagia pool nona atigaga thaka hau na gacoka tũgathiĩ gũthaka gwa Kĩgũtha nĩ mwagĩthaka pool rĩu mwathaka pool egũkũinũkia acoke we ainũke kana mũkwamba mũgereko ekũgũra sapa kũu ainũkirie Kĩzia thaa 5 thaa 5 nĩguo ainũkaga na sapa kana nĩ ingĩ no akorwo ũkĩmenya kana ainũkaga na hĩndĩ ĩyo nĩ yakũgũrĩra tũindo we aca niĩ ndarĩ angũrĩra kĩndũ ndirona ona hĩndĩ ĩrĩa anathiĩ mũkawa-rĩ nyendete mũno gũthiĩ Little Chef no ndiĩ ndakorwo interested kũingĩra nake akĩingĩra nĩ ndatigagwo ngari-inĩ tondũ nĩ mũndũ ena reputation to protect nona na ndingĩenda gũtinda ngĩbuatana nake nĩ ndatigagwo ngari-inĩ kaingĩ koguo nawe nĩ wetĩkagĩra mũcheze chini ya maji mũrandĩti no mũracheza chini ya maji aca ndetĩkĩrire ũguo thutha wa kũgĩa nda no nginya ingĩetĩkĩrire ona niĩ ndĩ ta mũndũ tondũ kũrera nda ti ũndũ mũhũthũ mĩeri 9 ĩngĩgathira nona nilikubali yes na rĩu rĩ haha mwako maracokora-rĩ nĩ werire Kĩzia nĩ amenyire no nĩ nderĩte amenyire atĩa erirwo nĩ Dennis nĩ Cũkũra yamwĩrire na Cũkũra nĩ arakorirwo akiuga atĩ we nĩwe mwĩyendithikagĩrĩria hĩndĩ ĩno mũracemania hĩndĩ ĩno yothe rĩ nĩwe ũramwetha kana nĩwe aragwetha ona ngo ndanjuge atĩrĩrĩ nĩndĩronire kĩrĩa video ĩyo arauga nĩ ndĩramwendithagĩrĩria na atĩ niĩ ndangoretwo ngĩmwenda ona ndaramenya kana ndĩ mũikamba kana ndĩ mũgĩkũyũ Cũkũra reke ngwĩre nĩ maheni tondũ ona ũgĩũka harĩa ndarĩ wĩra Kahawa West rĩ ndiakũgucĩtie kana kĩkĩ we wawekirire ngari yaku maguta ũkĩrehe ingĩkorwo atĩ ndĩreforce kũrĩ we na nĩ ũrerehe ũgacoka ũkanyinukia mũciĩ na mũthenya ũngĩ ũgeka ũguo ingĩgũkorwo ngĩgũforce atĩa ngũndaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũtige gũconfuse andũ arĩa mawĩtetere ĩtĩkĩra ũũ nĩguo kũrĩ ndani yaku na gũtirĩ DNA tũgwĩka ndani yaku
witikire wire andu ni sorry na ndugucokera utherie ritwa riaku nona tigutinda ugithiururukia andu tikakara hindi ciothe rimwe mundu ni eka kaundu kara make sense nona riu hindi no mwagithi kuria gucira kwa borithi na ugigitikira ni mukomete nake maita maingi ri na ukiona rimwe tha mukirerenda mukihamwe ri koguo riu ni mwathire riu na mbere na kwambia riu gukomania asa ona tutiacirire gwa borithi ndakwira twathire kanitha twathire na obie o kanitha ona yatigirwo ku niko twacirire na Dennis akiuga atiriri we ni go take responsibility ni akurera nda na ni akurera ki mwana kuma hindi turonanire na Dennis hindi no mara ndwarite witeithie hindi no turonanire nake kuma hindi yo ndari ayumiria ringi tutitona na karugano kau ga kunyithithio ndu gutwirite kau niko riu ndirenda tutaririe kiria giatumire unyitwo na wanyitirwo niki okay karugano kau ni kama njire ga kunyithithio actually ni last week but one kwa Sunday na ndanyithithio ni Kezia tondu ni twakoretwo na njikaikanirio ya miario Facebook na kajuge agicanuka mbere we agithia githitanga ndingiaregire ni ndamurumite ni undu wonekanaga ndamurumite uru muno na ngakiuga ni sorry tituraga handu hamwe na nginyitithio Dennis nawe wahuthikire akingira na makindehe twathi kuria ri ngikirara cero hwaini ucio ngihurira muini ucio riguga Dennis akiuga okay agire hwaini ucio ndikarare no matiokire ndiwe gitumi niki ndararire ku cero ndagiekire muno na nda na ngarigwo muno gitumi kia Dennis gwitikira ngome ku na nda ni amenya ni yake eshua ona anerado thaici ndakaregia nerado na andu ni marona te muguru kana mukigu akiuga caka na akirega anerado ndeno ni yakwa Dennis anani introduce kuri andu aingi muno ona ini aria muwi wona ngarigo muno gitumi giake gugwitikira ngome cero muthenya ucio wothe kwina utuku ucio wothe kwina heho na agatuma Kezia kwi hwaini okay ndute thoni ndahingurirwo kiroko muno gia 6 tondu ndiiguaga wega na riu ngurie ri we gitumi giaku gia kuruma Kezia kiari ki na we ni wakimenya ni uraingira kihiko kiene guthii guthukia as a person mundu wina hakiri njega ndugithie ndingioya thimu yakwa njuke ngurume ati njoya thimu yakwa tu njuke ngurume no nginya hakorwo hari na njikaikanirio ya miario ni wona Kezia mwarutanite kunake Kezia kuma menya ndina nda ya Sokurari twakorirwo tukigia na uguo tutekuiguithania rimwe ni ndethaga Dennis nie ni kuigua uru ndaikaraga ngeciria riu ri gucoka guthia ati ndina nda ya mundu uyu na ni ahikanitie nona ni ngamu text arega nga text Kezia kugo riu thina wambiriirie hau na ati we ni wakorirwo kiuga ati ugatigirira Dennis na Kezia ni matigana ndeto nderite kachupa o hindi no mokaga na ndeno Kahawa West riu kachupa ri ndakoragwo agikenerera uhoro uyu wa Cukura na ndio kana ni amwiraga uguo ndakenagirira uhoro uyu wakwa na Cukura na ndio kana ni amwiraga reke njuge uguo no tugicha ati muthenya umwe ri kira kachupa kinjira atiriri hihi we wendaga Kezia matigane na Cukura kana niki ngimwira atiriri ona ku hindi Kezia na numa ri ananuma na kinjira uguo na tondu nawe ni wanjira uguo ri ngatigira ni ndeka uguo basi mutie kunjigirira kigenyo uguo na ngika uguo ri citiumite ngoro-ini yakwa thiini ona hakiri ciakwa ciari type kindu ta kiu thimu-ini na ruwe mahinda maya mothe wina muthuri wene ri hakiri thamiri-ini ciaku ndwecukaga ukona ni urahitia ndingina ta ndirahitia tondu ni waigua yambiririe a friendship hindi no ndoka kugia ndari akomania na nie kindu kaundu wa go force ni wona tigwitikira ndetikire na thutha ucio ri tondu ni nda accept ni muthuri wene ana tuguthie na mbere tondu ni kindi na nda yake ni wona na riu we tondu wari na option ya kuga ihi we wi na mutumia na nie ndienda uhoro waku ri niki utekire uguo ndanamwira ndamwira undu tocio ri athiaga akera Kezia akarakara gathia akera Kezia atiriri na umia njirire no maundu maria kunjiraga ndarega ri agathia akera Kezia ni nie ndamwira uguo ni nie ngumwiraga uguo riu Kezia akaraka niki wona tuturite na thina uguo na Kezia nginya gwakinya to next end ya kurumana nona na riu imu yaku ya friendship yaku na Cukura yari riku okorwo nduraiga we ndwendaga gwikomwo nawe hindi ndakwira tugicemania ri ni ria postete status ni yake ndirio form 4
nĩarenda mũndũ mangĩka kĩ korabo nona nĩ ndĩ mũnini maũndũ ma gũkũ ũguo nona akĩnjĩra nĩ tũgĩcemania na twariendete koguo niĩ aim nene yarĩ andeithie musically nona ũrĩa ingĩiyũkia kĩheo gĩakwa na gĩkũre nona. Na hihi gathabarĩ-inĩ kau gothe mwana ikara thĩ mũkĩarĩrĩria ũhoro wa music? Aca ũndũ nona bata ingiuga Cũkũra njĩrĩte rĩcete Ngai no arĩũka. Mwana ikara thĩ mũkarĩrĩria ũhoro wa wendo? Aca twanarĩrĩria mũno kugaga tiga no harĩa no ahikie ndĩ ta mũtumia wa kerĩ tondũ nĩ anyendete mũno tondũ kaingĩ rĩ reke njuge for example hĩndĩ twathiĩ gũcira kwa Apostle Cũkũra amerire atĩrĩrĩ ndangĩhota gũcira naniĩ tondũ Cũkũra nĩ anyendete mũno na tũtingĩhota kwarĩrĩria ũhoro tũcio. Ona thaa ici ndangĩenda kũigua hena handũ atĩ angĩngomborera nyũmba thiĩ njikare tondũ kũndũ kũu no aremere mũno ariganagĩrwo nginya nĩ kũinũka gwa Kĩzia tondũ wendo wake harĩ niĩ warĩ mũingĩ mũno na ngarigwo nĩkĩ thaa ici araka na nĩ arie matu ngoro itheranĩre o ũguo tu. Na rĩu we mũtũrĩre-inĩ waku maiga ũkĩmenyana ka warĩ cukuru warĩ form 4 boyfriend yaku rĩ nĩ ũrĩ boyfriend kana boyfriend yakĩrĩ o Cũkũra kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre waku boyfriend ũkoretwo na boyfriend ĩigana ũguo? Tũkĩmenyana nake rĩ ndiarĩ boyfriend na ona thaa ici ndirĩ. Koguo gũkorirwo ũrĩa ũgathirange? Nĩ arĩmwĩra kĩu nĩ kĩũria ndanorio mũno nĩ mũrĩmũria tondũ warĩ we wauga mbere ya Cũkũra ndwarĩ na boyfriend na nginya thaa ici ndũrĩ na nginya thaa ici ndũkĩrĩ na ndirĩ na mũbango kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ Cũkũra nĩwe warĩ boyfriend yaku wa mbere? Tutinoka kwaria icio nĩcio tũkire kwaria tondũ no mene tũroria ũguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ he mũndũ harĩa nja angĩagio auge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ angĩkorwo tuge ndakĩrĩ gathirange rĩ kota gũkorwo nĩ agĩkomete na mũndũ ũngĩ mbere agĩkomete na Cũkũra kana nako ihu rĩrĩ ũraigĩrĩra nĩ rĩa Cũkũra rĩkorwo na kĩrĩa Cũkũra tondũ Cũkũra we nĩ arakorirwo akiuga atĩ we nĩwe wĩ mwĩringagĩrĩria mũno na ndendaga ndeto ciaku. Boyfriend waku we reaction yake nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ njũĩ ndũngĩkĩaga? Okay, niĩ simply ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na boyfriend na tũkĩmenyana rĩ ndiarĩ na boyfriend no ngorwo ndarĩ nake mbere ĩyo no tũkĩmenyana ihinda rĩu rĩ ngorwo ndiarĩ nake na boyfriend. Sawa hau nĩho tũkona na rĩu rĩ nĩ wakĩgĩa ihu aciari aku rĩ ũkũmera ihu nĩ rĩao? Aciari akwa ndiamerire na ndĩrerire my dad thikũ ta igĩrĩ thiru na aranjĩtia namba ya Dennis marakĩaranĩria ũrĩa mararirio na niĩ ona ndiũĩ na ũndũ ingĩũria Dennis rĩ nĩ njũĩ rĩmwe nĩagaga kĩrĩa rĩ mbirĩkire ndũkagerie kũ disrespect my dad ũndũ wĩ ũndũ mwega we aria ũrĩa mũkwaria niĩ ona ndikwenda mũni involve niĩ ndĩrĩ ndĩkũrera mwana wakwa. Na hihi ta thaa ici Dennis oke auge nĩ arenda gũkũhikia hihi no wĩtĩkĩre? Ndingĩtĩkĩra kũhikio nĩ Dennis tondũ wa rĩrĩ mũndũ wanahikania rĩa mbere na ũgate mũtumia rĩ kumaanisha ũngĩhikania rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũsettle. Na we nĩ wendete Dennis? Nĩ ndamwendete after kũmenya ũhoro ũyũ wothe no nĩ ndakinyire handũ ngĩmũrekia piũ na ngiriganĩrwo kana nĩ kwarĩ mũndũ ta ũcio ũndũ na ũndirikanagia nĩ mwana nĩ nda ĩno ĩndirikanagia ũhoro wa Dennis na rĩmwe nĩ ndakaraga ngamwandĩkĩra message nginya njũru mũno. Ũndũ ũngĩkiuga atĩ he handũ hagĩkinyire ũkĩmũmena nĩkĩ na nginya mũkĩoyana nake hatikĩrĩ ũndũ ũtoĩ wake nĩ arĩ mũthuri nĩ ahikanĩtie arĩ nginya na mwana ũngĩkiuga atĩ wamũmenire atĩ afterward wamũmenire nĩkĩ? Ndamũmenire nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ mũndũ ũcio agwĩkĩrire nda ũtakwenda arabu after that rĩ agacoka akarekia mwana thakame yake mwana ũtamũhĩtĩirie ũcio ti ũndũ mwega na nĩkĩo ndamũmenire. Na ũngĩkiuga nĩ areketie mwana atĩ na mwana ndakĩrĩ aragĩciarwo thaa ici wĩna mũritũ kwa ihinda rĩa mĩeri igana? Mĩeri 5. Na keka tũmanjuge nĩ areketie mwana nĩ rĩrĩ
mwana ambagiria kurorwo enda theci ona ni ihinda ria bati gukorwo ukimenya mwana ni agire gukorwo na nguo eno ni bati gukorwo agurirwo giki nona mwana nyina wa mwana ni bati gukorwo ena giki na giki niguo mwana weke atia akure ona nginya enda nginya hindi ria ki agaciarwo nona riu macio mothe Dennis ni arekirie like for example ni radikoretwo ngigwa kuma ndona maundu ma TikTok ri ni ngoraga bundles na ngarega kuingira TikTok tondu ni ndirakinyite handu nginya ngambiriria ku bleed in a way that ona ndingiruta wira na ndambitie mbere no irongerereka muno hindi no ndona maundu maya tondu ni ndikenaga ngithukirio ritwa ndi ndiramenya andu ni maundu ma maheni mararia yes uraria ma no nduraria clarify like what happened nona ngaigua uru muno wina mandu ati ni mahendu ma maheni mararia tuwe mutiri ndugu na wetu uthukitie kuragituika cukura Nairobi iga ni uthukitie kihiko giake na ona mundu mugi agituiria uguo nginya na kuringana na uguo atura ni taguo ri wina maundu macio ungiuga ati ni ma maheni atia iyo ni mama heni na riri tondu kuma hindi ria Kizia amenyire ndina nda ya cukura ri angiana thie ona ke ndamuria uguo ri araugire ko ni nie gitumire angiathire tene o hindi yo amenya muthenya ucio angiathire kwao o hindi yo no tondu ndari athie ri arokire guthie hindi no ya Daisy ri nona kiu nikio gitumikira tumajuge nie tini thukitie mucio wake ona no ndigo ndi uthukitie naki uhoro wa naiguika wa polygamy ati hinde wa bia na ni choice ya mundu gutua matu we ni ukuhikio wi second wife kana ndukuhikio nona ni itua ria mundu nona na we ni wetikirite hindi no akwiraga ati ni akwendete no akuhikie wi ta mutumia wake ri ndwari na thina no ndu cio nikio nginya utendire kuraga ndugu yo mwari nayo aca ndietikirire hindi yo no hindi no ndagia ndari ndari jitikire hindi yo na rutha icio ngikirega niki theci ndingienda na ndingienda horo wake ona hanini niki ona mwana wakwa ndingienda hutanio handu nake reke mwana akamenyaga ithe no miaka iyo iguka no theci ndingienda hutanio nake handu kana nie mwene tuhutanie nake handu nduraigwa uguo tondu ringi ni arakorirwo ringi akiona atari we batuma muhitanie na Kezia no akorwo akiona niguo no ndiramuria ni oneguo na akorwo ni nie ri ni ndakiuga sorry kuri andu othe no ndiretikania no horo ucio no akorwo ni nie Kizia hari uria ko ni ni nie cukura akorwo ni ni nie ni ndoga ni sorry na wiri andu horo uria wi wa ma utige kumahitha gitwa na korwo na ndugu ya wendo nawe utige kuhitha andu aria mawoherwo andu metikire ni ma na ritwa riaku rithere nona na kire wako ugitura mutiri mwako na ndugu ya wendo ati ona mwako mani rita riu rimwe uraiga niko kate akwetire kona we no nduratuhitha moiga ati tiga rita riu rimwe turi tondu rita rimwe ni gugikona na uri andu makiuga 190 stand hau na nika ko hatiri na ndugu ya kiwendo he no nduratuhitha heno ndo muta understand ni atiriri ndagire date 9 December na kuma hindi yo ri no tuonanite ringi na ringi kwina kundu nginya twana thie kesha nake andu magatuona hamwe bica ikahurwo hamwe na cigithie muno by the way riu nikio ndirauga atiriri ndingira gatwari na ndugu ya kiwendo uria mugakuwa undu uyu mwike atia mukue koguo ni muthiangangite nake muno kundu kuingi tuthiete nake tiguthie kundu ni muthiangangite nake in short tuige maundu ma open ni mukomangite nake na wagia ndari ya pereri ni mukomete nake rita ria keri na ria gatatu na ria kana okay ugu ni gutukuragia na riu no akiuga ati ndungienda gukorwo na ukinvolve na cukura ya Nairobi no ni uranengeria namba ya baba wanyu namba yake hihi ni uwirite baba wanyu maundu maya ndukwenda gukorwo involved nake ndirire my dad uguo aranjira ni muthuri ndimurekererie maundu mothe na ndungitara muciari waku riu ni ekumenya uria gwika kana uria mekwaria kuo ona magikorwo ni megucemania ri ndingienda gugakorwo horeke mari itariho na riu we ni uĩ story ino ingire uga cukura aragituika ni kwo riu ningi akiurite ya Daisy pardon ni uĩ aca Daisy ndimoe na ni Kizia urageriria kuni explainira no bica yake ndironire ndimoe kwaria madimoe koguo kwa thaa ici no uge relationship yaku na Kezia relationship yaku na Kezia thaa ici ihana atia ndigi judge relationship itu na Kizia ni mwaragia ki maundu ta macio ni twaragia atwaririe kuma hindi yo twaririe na Dennis na ki expose recording eho ri hindi no twaririe na Kizia no hindi no twambirie kwaria Kizia ndamuhurira akiiturura muno na kuri nie akinjira maundu maria mothe mathire na mbere akinjokerera rugano ruu
oria mwana ahũrirwo oria Kezia we ahũrirwo na Kĩnjĩra nginya mbere ni ahũragwo kaingĩ koguo ona hĩndĩ ĩyo angĩathiĩte rĩ ithe ndathiaga nĩ ũndũ wa kũhũrwo ithe ndathiaga nĩ ũndũ wa matters ciakwa mũciĩ nĩ tingi kĩarĩ gĩtũmi athiĩ na rĩu ũguo Kezia akiuga nĩ akĩhũragwo we nĩ ũkĩrĩ rĩngĩ wagĩkĩhũrwo kana nĩ ũkĩrĩ wona cukuru ya Nairobi violent harĩ we aca niĩ ndĩ ndahũrwo no niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũngĩhamu mũndũ ti mũndũ mwega ona ũkĩmũrora ũguo ti mũndũ mwega ona mũgĩthiania nake rĩ ndaiguaga rĩmwe ndĩtheme tondũ nĩ ona ti mũndũ mwega na wakĩaga gwĩthema nĩkĩ maũndũ mamwe nĩ unavoidable ndũngĩthema mũndũ ũtarĩ wa kũham ngari-inĩ ĩyo yake mũgĩkĩire atĩ ũguo maita maigana no mũthenya ũcio mũthenya nĩ ũngĩ mũthiaga nake kwĩna mũkomanana nake onakorwo hena hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ ingĩamwĩra nĩ ngari-inĩ tondũ ndiũkĩte haha gwĩtetera njũkĩte kwaria ma nĩ ingĩamwĩra nĩ ngari-inĩ ĩni mĩthenya nĩ ũngĩ watua nĩ mũkomanagia nake rĩ mũkoragwo mũgĩthiĩ kũ mũrĩmenya nĩarĩmwĩra ndarĩtwĩra nĩwe twĩ haha wĩ haha nĩguo twĩre na rĩu ngũrie rĩ kaira mũkomanie tondũ akiugire nĩ rita rĩa mbere harĩa rĩ hihi nĩ ageretie tu ko kũhutia maũndũ ta macio red flags cia kuonania atĩ nĩ arenda gũkoma nawe aca no mĩario mĩario nĩ onanagia mũndũ ngĩona nĩ arenda rĩ to nginya akwĩre no nĩ ũrona na no kageria mũno ũndũ ũcio ndũgake atĩa ndũkahanĩke nĩwona na rĩu we nĩ haha okire ũkĩmwendera biũ atĩ nginya andũ nĩ ũrenda atĩ no ndũme atigane na Kezia atĩ we ũkorwo rĩu nĩ ũra replace Kezia kũu ndinamwĩra nĩ ndĩrenda ũguo gũtirĩ hĩndĩ ndĩrenda ũguo wakiugĩte no wende Kezia athi nĩ haha akinyire we ũkĩenda cũkũra biũ nĩkĩ gĩatũmire ũmwende ndamwendire nĩ gũkorwo ndĩna nda yake ndũĩ mwaka onake mbere ona ũtagĩte nda nĩkĩ gĩatũma wende gũkorwo nake maita maingĩ ndeciragia ũndũ watũmire tũmenyane rĩ na kĩrĩa gĩtũmi kĩarĩ tũcemanie rĩ nĩ ndamwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo ndonaga ta ũndũ ũcio ũrĩ happen na rĩu mĩbango yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ wakiuga atĩ ndarakĩrora mwana na nginya mwana ndarĩ kĩrĩa aragĩciarwo mĩbango yaku nĩ ĩrĩkũ harĩ we rĩu ũrabanga kũmũteng'eria na njĩra ĩrĩkũ kũmũteng'eria nĩ ndĩkĩtie nake biũ rĩngĩ ũria rĩ nĩ job opportunities tondũ wĩna wĩra rĩ na wĩna mbia nĩ ũkũhota kũrera mwana wona na we wĩra rĩ watura warĩ wĩra wakorirwo ũgĩtiga nĩkĩ hihi ndatigire nĩ bleed nĩ gũkorwo itekũigua wega mwĩrĩ ona thaa ici ndoka itakũigua wega ũcio mũtirĩ mũra notice ndirĩ sawa no ngerie tondũ nĩ wiki ta ĩmwe kana igĩrĩ ũguo itekũigua wega nĩ ndigĩte bleed onakorwo thaa ici no ngerie wĩra no ngerie ũkora nĩ ũmwĩrĩte ndũrakorwo ũkĩigua wega aca kona gĩtũmi kĩa ndĩmwĩre ndũkona gĩtũmi gĩa ũkĩmwĩre nĩkĩ na nĩ ũgĩkuĩte mwana wake tondũ ndamwĩra gũtirĩ ũndũ egwĩka reaction yake wamwĩra wĩna ihu rĩake rĩ yahanaga atĩa reaction yake rĩ ndamĩonire mũthenya ũcio twaciraga na twarĩkia gũcira rĩ twathire handũ nake o ngari na tũkĩarĩrĩria ndamwĩra akanjĩra ndikanagerie kũruta nda ĩyo yake na ngĩmwĩra ndingĩ ũcio nĩ ũndũ itangĩka ona ũngĩrega kũrera mwana na agĩcoka akĩnjĩra Naomi akorwo mwana ũcio ti wakwa ndagoka thĩ ĩno ndũkamũciara na ningĩ akĩnjĩra njuge imeni na ngĩkĩrwo niĩ ndĩcua atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ waũ nĩ wake akiuga we ndangĩte mwana ũndũ wa mbere nĩguo augire na akĩnjĩra nĩ arĩ mwana ũngĩ handũ na ndarĩate mwana ũcio no amũteithagia akĩnjĩra kĩu nĩ kĩonereria gĩa atĩ we ndangĩte mwana waiga mwakomanire nake mweri 9 December hĩndĩ ĩno mwaciraga kwarĩ January mweri 10 hau niho wathiĩte kũmũthitangĩra kana mũthitanga wa mũthitangĩte kwĩ o December mũthenya ũcio akomire nawe tondũ mũthenya ũcio rĩ nĩguo nderire apostle ũhoro ũcio na Dennis no oĩ mbere ĩyo handũ twathiĩte nake rĩ nĩ ndamwĩrĩte mũthenya ũcio kwarĩ deck 24 hĩndĩ nĩrĩo amenyire ndĩna nda na ngĩona nĩ akira mũno kuma deck 24 nginya January 10 na apostle amenya akĩnjĩra thiĩ wandĩkithie ũmbi ũcoke ũke nĩguo menye ũrĩa ngwĩka atĩa ngwĩta Dennis mwarĩrĩrie ũhoro ũyũ na we ti mũtego-inĩ wa mũikagia nĩ wĩra airĩtu angĩ magĩikagia mũndũ mũtego-inĩ akamenya ena nda akamenya naniĩ gũtigĩrĩra nĩ wakoma nani nĩgetha ngũigĩrĩre aca
Aca ndingĩtĩkĩra ndĩna mada ĩno nĩ yake na ndĩna ma piũ nake nĩ njũĩ nĩ oĩ ũguo nĩ oĩ mũthenya ũmwe tu ũcio it was so quick na we ati ona ndi expectagia ũndũ ta ũcio ili ni surprise pia nawe wakĩregire gwĩbanga nĩkĩ okorwo rĩngĩ ndwakĩendaga nda na nĩ mũndũ nĩ makĩmenya ndukũ ciao rĩrĩa mũndũ egũkĩgĩa mwana nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ it was so quick nona like ni urenda ndarenda hata sidhani ni kitu ilimaliza hata dakika 5 by the way hata mimi niko surprised ndagire nda ĩno atia na hĩndĩ ĩno nginya soja ũka kũmũmũrĩka nĩ kuonania nĩ mũikarĩte hau koguo ngari nĩ mwamĩinainangĩtie inainangĩtio we ona mũkĩinainagia ngari rĩ ngari nĩ inene ta ndagĩka cigana ndauga citingĩakĩrĩte 5 by the way ndio mũinainetie ngari kaira mũmũrĩko na rĩu soja mũmũrĩki nake soja ũcio no mũgeria no soja akĩmũmũrĩka nĩ mwarĩkĩtie wĩra kana mũmũrĩka nĩ gũtiga mwatigire kana mwambire gũthiĩ na mbere mũkĩrĩkia tikĩũria kĩega nĩ kĩega no kũria nĩ kwaria tũraria nĩ kwaria tũraria no gũthiĩ mwathire nĩ mwarĩkĩtie kana no hĩndĩ mwarĩkagĩrĩria na ndingĩmenya ndingĩririkana nĩ mahau he andũ mũndũ angĩrigwo ngũria atĩrĩrĩ we nĩ mwacemania na Jokora mũthenya ũcio tũrĩ hau ngari-inĩ we na ndũmũĩ in terms ya kũmũmenya status na maũndũ macio mothe na ndĩcua mũtia kana mwakĩrĩ na protection aca mutiari mwena protection kũmaanisha nĩ ũndũ mũgũbangĩte ũcio ndwari ũndũ mũbange wewe wĩtĩkĩrire nĩkĩ na nginya nĩ ũĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũnjikinga tigwĩtĩkĩra ndetĩkĩrire na nĩ mũranjokerithia ũndũ ũyũ mũno niĩ ndiekire go intentionally no we ekĩte intentionally no handũ tũratukana rĩ nĩ tondũ ũrauga ti kũnyitwo kĩa hinya na bado ũkatugonia nĩ gũbocwo ndamwĩra atĩrĩrĩ ona mũgĩkorwo mwendanĩte rĩ rĩu ta we na mũtumia waku for example nĩ kũrĩ marital rape nĩwona kuo ona hĩndĩ ĩyo rĩ onakorwo twarĩ na ũrata rĩ na twarĩ na ũrata ũcio wa hakuhĩ rĩ it was something forced kana tuge atĩrĩrĩ we warĩ rĩndĩ kũmwĩka atĩ no ũrĩa harĩ the wrong time no tuge ũguo we warĩ ready for the action no ũrĩa itarĩ the right time no tuge ũguo katwĩtĩkĩre yarĩ tuge yarĩ willing rape nĩ ũrĩa nĩ ũrarĩ poro nĩ ũrenda nĩ kĩũndũ ta kĩu no tumĩte ũguo tondũ warĩ no nĩuga nĩ ekĩrĩte nguo yarĩ ho koguo yarĩ no ũguo nĩ wamũseducaga kaima nĩ mũranjĩria ciũria nditũ mũno na nĩ ũndũ ona ritakenereire mũrahana inyuĩ ta mũrakenerera tugũkenerera nĩ kwaria tũraria nĩguo tugerie ku understand rĩrĩ point ya hau na no nyende kũmenya mwakinya hau rĩ yarĩ instant kana nĩ mwanjiri na starter ilikuwa tu instant like boom we wona arũgamia ngari weciririe atĩa kana rĩngĩ aroku mĩrango kana ndoni atiga kũroku mĩrango tondũ ngari kaingĩ cigĩthiĩ rĩ cikoragwo mĩrango locked harĩa ingĩrire rĩ nĩho ndeyũririe handũ haha ingĩra nĩkĩ na nĩ thaa ici nĩwona atĩ nĩ kĩndũ arathiĩ kuoya na hau ũguo kĩũria kĩngĩ crucial we wakuĩirwo ngari-inĩ mwena ũrĩkũ K West ngari waikarĩte kũ hapo kwa dereva hapo next mwekĩire atĩ kũ no hau ũguo hau aikarĩte no akĩiguire wega mũno rĩu rĩ kuma kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ hau wa ndereba hau na ngia na kĩrĩa kĩndũ na ibara aca kwĩna ũndũ ũgĩtĩkĩinamagio nĩ njũĩ nĩ mũĩ no gwĩtwo mũretua koguo maũndũ macio wĩna experience rĩu waiga ndani ya mĩeri 5 keta kĩambĩtie kuoneka ĩrakinyĩrĩra ndĩroneka tondũ nĩ njĩkĩrĩte burana tota humbũria wonia tondũ mekuga nĩ maheni humbũria monie hanini okorwo nĩ ĩroneka no ũrũgame aca ndinoka twarĩrie icio ya mwana onokorwo ti icio ya mwana rĩ he mũndũ ũngiuga rĩngĩ we nĩ gũbĩki ũrabĩki ndũrĩ na ihu na tondũ ihu rĩa mĩeri 5 nĩ rĩkorwo rĩkĩoneka onokorwo nĩ hanini no nyende ũrũgame mone tu hingũra burana for the benefit of doubt na rĩho niĩ ndagwĩkĩrĩra mũira
Eri ona ni rio biũ. Na ndiwe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngiuga tiga gũkũ-wish all the best na mwana ndagĩteagwo no gũkĩũria Dennis no agĩtake responsibility akorwo nĩ rĩake na nawe nĩwe ũkĩũĩ ngoro yaku nawe no nyende na angĩkorwo ti rĩake no nyende onawe nĩ wega gũikara andũ makĩaragia ma tondũ nĩyakorwo akiuga tirie ga clip kau nĩndĩrakorwo ngĩthikĩrĩria ngiuga ti ta rĩake na akiuga atĩ we nĩwe mwendaga kĩa hinya nĩwe mũhũragĩra thimũ agĩkũria mũhũragĩra thimũ nĩkĩ na no gĩtũra we mũgiaga nĩkĩ na akĩmenya ndarakwenda wĩboca ngĩhe mũndũ nĩkĩ kwanja niĩ ndimũhũragĩra thimũ nĩguo nyende tondũ ndĩmũhũragĩra thimũ ndĩna nda yake kwĩna nda-rĩ nĩkinya hĩndĩ nĩ ũkaigua wĩna moods fulani kumisi baba wa mwana ona jua mũkiuga ti inyuĩ nĩ mwana sasa mimi nampigia simu no ndĩmũhũrĩre kana ndĩmwandĩkĩre message na message ĩtarĩ njega ĩtakũmũkenia no ndwĩti hĩndĩ rĩu wambia kũmwetha ũguo kũringana na ũrĩa aratarĩria nĩ kuma hĩndĩ ĩyo mwamenyana ũkoretwo ũkĩmwenda kĩa hinya nĩ maheni Dennis ndambirie kũmwetha kwambĩrĩria kĩndũ December 12 hĩndĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ Kezia hĩndĩ marĩ Gĩthũrai makĩhe ciana cia kĩrĩa cia kũu mtaani irio na hĩndĩ ĩyo twarĩ na ndiũĩ nĩkĩ tworanĩtie no Dennis watwarĩire Kezia maũndũ ma ũrĩa twarĩ nake mweri kenda nĩwona Kezia hĩndĩ ĩyo nĩyo ahũrĩire thimũ na kuma hĩndĩ ĩyo ndambirie gũbuata Dennis kũmũria nĩkĩ kĩratũma hihi agathiĩ kwĩra Kezia ũndũ tũcio nĩ ũndũ kũmũrakaria akorwo ndarenda family ndamwĩta akorwo ndarenda family rĩ uge na ngĩmera ĩngĩgakinya hĩndĩ noguo ndaugĩte ndamwĩta ĩngĩgakinya hĩndĩ Kezia nĩ agathiĩ nĩ ũndũ wakwa nĩ ngageria ũrĩa ngahota acoke nĩwona rĩu ndambirie kũmũbuata kuma hĩndĩ ĩyo date tondũ ndathimire ngĩona ndĩna nda date 24 rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie kũmũbuata ndianamũbuata rĩngĩ na ndigwĩciria ndanamũbuata no ndigwo ndamũbuata ngĩenda kĩ no thaa icio no na rĩu thutha ũcio ndamũbuataga nĩ kũmenya ũyũ nĩwe ithe wa mwana wakwa na no nginya koguo thaa ici waiga atĩ nĩ oigĩte rĩrĩa Kezia agakorwo agĩthiĩ nĩ ũndũ waku nĩ ũkamwetha koguo na thaa ici Kezia nĩ athiĩte koguo rĩu nĩ gũkorwo we ũkĩgeria ũrĩa mangĩcoka na biũ nĩ ndĩrageretie thikũ ta igĩrĩ thiru ndahũrĩra Kezia rĩ ũndũ wa mbere ndamũria wathire nĩ ũndũ wakwa akĩnjĩra aca ndinathiĩ nĩ ũndũ waku koguo ona no ndĩramũringĩte itherũ ngamũria kwa Dennis rĩ ũgacoka rĩ ona rĩu thaa ici rĩ ndigwĩciria no hote gwĩka ũguo tondũ ti niĩ gĩtũmi rĩu Dennis nĩwe kũgeria ũrĩa Kezia gũcoka gwake tondũ na ti ũndũ mwega ndigano ta ĩyo nĩ tũmamenyete kwa ihinda rĩraihu mũno no ndigwo nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩtũmĩte matigane Daisy nĩ ekwendaga agerie ũrĩa ekũhota na arie na Kezia kana arie na Dennis acokie mũciĩ wake niĩ chuma ũhoro ũyũ ndirona ta arĩ na ũndũ ũngĩ tũgĩtigĩtie na njĩre mwĩroreri mũirĩtu nĩ aroria hau nĩ tũkorwo aroria ũkĩra Kezia atĩa ũrĩngĩra Kezia thaa ici rĩ ndĩmwĩre no akorwo ekĩtwo maũndũ moru na kũringĩrwo mwana ti ũndũ wa raithi atumia no understand ti ũndũ mwega na ti ũndũ wa kũwerera na ũhũthũ no ethe ũndũ megũsolve ũndũ na Dennis thĩinĩ tũmamenyete kwa ihinda iraihu na tũtikenete matiganĩte ecirie ũndũ megũsolve ũndũ ũcio mamenye kana nĩ megũcoka no makĩremwo rĩ hatirĩ na thĩna tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka Dennis angĩgakũra mũthie ũikarage rĩu mũikarage nake Kezia okorwo ndegũcoka ndũkũrega aca ndingĩhota na rĩu we macoka no wĩna mahatirĩ hĩndĩ gũgakinya ningĩ ũgie Dennis ũhoro wa mwana gwake na mũtumia wake no gũkinya hĩndĩ ndigũ promise tondũ no gũkinya hĩndĩ wĩiguaga rĩmwe mwana nĩ arabatara ithe na no gũkinya hĩndĩ ona ndĩmũhũrĩre thimũ ũndũ ta ũcio kana ndĩmwandĩkĩre message rĩu no na Kezia we ti nyina we nĩ mũtumia na niwe ũĩkaine nginya kwa Dennis we nĩ ũĩkaine kwa Dennis aca ndiũĩkaine na rĩu kĩũria kĩngĩ rĩ tuge Dennis nĩ agĩcoka nĩ macokana na Kezia na we tuge nĩ mũrakĩaria na Dennis agĩkiuga mũcokere gĩko kĩrĩa no wĩtĩkĩre aca ũgĩtĩkĩra mwĩroreri niĩ ndirona tũtigĩtie hanene ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka no niĩ ũrĩa ngwenda DPP nĩ tũgwetha nginya mũrata ũcio onokorwo tũkũra nĩ ekũrega kwaria na ithuĩ nĩ tũgwetha Makro Kachupa ũcio mũrata wakwa mũno njũĩ ndekũrega kwaria na ithuĩ na nĩ akoretwo akĩgwetwo nginya nĩ Kezia nĩ mamu wa Kezia nĩ tũgwetha Makro Kachupa twaranĩrie nake na no tũgwetha mũirĩtu ona ndaiguĩte nĩ aratwetha Daisy
nä akoretwo nake agätwetha må no Daisy nake nä tå kwaraniria nake nä getha tå korwo tå kä må rehera maå ndå maya mothe å yå nä Naomi na å rä a arakiuga atä ena ihu rä rakinyirie mä eri 5 ira rä a Dennis å kå ya Nairobi na nä twakorwo tå kä araniria nake na niä ndikuona å ndå nguongerera DPP tiga njokeria matwä rorera ngatho ndä maririkanie ma-subscribe hau å guo na Ngai amarathime na niä njĩtagwo Karanja wa Gatũ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media tũkũingĩra hau koguo niĩ nani njuge ũũ kuma rĩrĩa twekire rũgano rwa mbere mũirĩtu nĩ akĩgwetirwo hau na after kũgwetwo nĩkĩo aratwethire arie nake ũma wa ndeto yake tondũ nĩ arakĩgwetirwo hau koguo mũndũ ndakakiuge atĩ ũũ nĩ ithuĩ tũragĩthiĩ tũgĩkaga atĩ ithuĩ nĩ gwetho tũrethwo na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩkĩrehete rũgano rwa mbere nĩ ithuĩ twagĩethetwo rita rĩa mbere nĩkĩo tũgĩthiĩte na mbere mũndũ agĩtwetha tũgakĩmũhe platform nake agagĩthiĩ agagĩtheria mwena wake rĩu nĩ ngwenda ũgĩkorwo ũkĩheana maybe namba yaku na ũrĩa ũngĩkĩenda ũgĩteithie. Okay, namba yakwa nĩ kũheana nĩ 0701 40 27 95 jokere 0701 40 27 95. Ũngĩenda gũteithio atĩa? Niĩ ngĩenda gũteithio nĩ andũ me calling different we wĩna calling ya gũteithia ta mũndũ ũreũkĩrĩria kũina ũguo no ngene nyendete kũina na gũcio nĩ ũndũ ingĩhota gũtwarithia wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũria mũndũ wĩ hau ũĩ no ũhote kwaria na Dennis ihinda rĩrĩ amwethe amwarĩrie tondũ na gũkorwo agĩpost video ta icio nĩ arapost video nyingĩ mũthenya ũmwe ũcio mwana e depressed mũndũ ũngĩhota tu inaitwo mediating maikare thĩ onakorwo ndigakorwo ho ũndũ ũyũ warĩrĩrio andũ magĩe thayũ na njũrie arĩa mwĩ TikTok mũtigetagĩrĩre ũndũ ume mũwarĩtie nĩ mũthũkirie rĩtwa mũno by the way na ngakena ona ndireterera positive feedback handũ tondũ gũtirĩ ũndũ mũtanjĩrĩte na gũtirĩ ũndũ mũngĩka nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ mwana ta ndinoka ngĩnungaga kũrumwo na ona ndinoka ngĩnungaga kĩnona ũndũ ingĩmũria nĩ mũtigane na rĩtwa rĩakwa nĩ ũru mũno ngĩũkĩra rũcinĩ ngakora no ni social media na gũtirĩ ũndũ atĩ mũnene njĩkĩte mati maũndũ mambĩrĩria thaa ici nĩ maũndũ mambĩrĩrie tene then njurie mũndũ we ũngĩigua tu wĩna ũteithia no ũhote gũteithia mwana nĩ sawa ndina thĩna na wĩra bado no nyende. Rĩu message yaku kwĩ Dennis nĩ kĩ na rĩngĩ hihi tondũ wakiuga ndũgũcoka kwĩ Dennis nĩ ũretha mũndũ? Ndiretha mũndũ na ndiretha mũndũ piũ. Message yaku kwĩ Dennis? Dennis ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ Dennis waingĩra live rĩ hũthĩra platform yaku wega tiga kũmĩhũthĩra gwetha sympathy we wĩ mũthuri reke atumia twethage sympathy arĩ ithuĩ warie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩu ta niĩ kuga atĩ ndanagũbocia ngaũ nyende macio nĩ maheni aria ũndũ ũrĩa wĩ wa ma andũ metĩkĩre nĩ ma na ũthiĩ na mbere rĩtwa rĩaku nĩ ũthũkĩtie mũno acio na gũthikĩrĩrio no hinya ũkoretwo wĩ con na nĩ bataire ũthondeke rĩtwa tondũ na ithuĩ rĩ ithuĩ twĩ andũ talented na tũtirĩ twakinya hau nĩ andũ tũrarĩrĩria nginya gũkinya hau no rĩtwa rĩu ndũrahũthĩra wega ndianagũforce twendane orĩ kana rĩ we nĩ ũĩ ũrĩa ndĩrauga Dennis nĩ ũrĩa ndĩrauga wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga piũ mwana ũyũ nĩ waku na gũtirĩ hĩndĩ ngũkinya ũkane nĩ ũĩ wega ona wanaumbũra na kanua gaku so nĩ ndũmĩrĩri yakwa kwĩ Dennis. Rĩrĩ ndĩrenda ũheane ndũmĩrĩri ĩngĩ airĩtu arĩa mendaga andũ mena thuri na ũngĩenda kũmera atĩa? Airĩtu arĩa mwendaga wĩ ũmwe wao andũ arĩa mendaga athuri arĩa mena atumia yes ahiki arĩa mwendaga athuri arĩa mena atumia rĩ uga ndĩ ũmwe wao itarĩ ũmwe wao tondũ niĩ nĩ wakĩigua rũgano rwakwa nĩ ndaheana na nĩ mũranyingĩrĩra mũno arĩa mũrenda athuri mwena atumia rĩ mũmenye gũtirĩ mũndũ na mũndũ na gũtirĩ hĩndĩ gakinya atĩ nĩ ũkahikio nĩ mũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrĩiguaga ta rĩngĩ aigua nĩ ũreka atĩ mũtumia wake kidogo hivi nĩ gũikia nja piũ ta cuma hiũ rĩu we nĩ ũkĩmenyaga ũikare ũkĩmenyaga wega rĩ nĩ kaba wĩcirie ũndũ ũngĩ gũtanakinya hau. Ndũmĩrĩri ĩngĩ tũma kũrĩ boyfriend yaku? Ndamwĩra ndirĩ boyfriend thaa ici na ndirĩ na mũbango. Nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda gũgĩtwĩra kana akĩenda gũkĩraya kana ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa nĩ ũguo magĩkũrumĩte. Reke njokerie Castro Media ngatho ona nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na niĩ ti kawaida njuga nĩ wega na andũ arĩa mwĩ TikTok rĩ tigwetagĩrĩra ũndũ mũwarĩtie sijui kĩkĩ
ati wega ni uguo ritana rakara no urakare ni uru muno mwana arakarite koguo mwirore ni wagikigua tumana no na ni agitariria side yake ya story ni muraigua haria reri-ini na ngari maundu macio mothe murakigua mwene ni uyu ni omendaga guthukia ngari ni omendaga guthukia reri ari hoere ari hoere kwanza ni itiriirio maguta ni mwendaga guthahia ngari nako akiuga tire mwe no ti ngari-ini koguo ri ni agitheria maundu macio mothe na agikiuga ye ndakire willing na agikiuga ona uhoro wa ndugu yake ya kiwendo ye agithiete gugikorwo agiteithio uhoro wa nyimbo no agigiteithio mwena uyu ungi no agaikiuga I very sorry na ni agikiugite ati tie agithukitie mucie wa Dennis koguo maundu macio mothe ni agikorwo agitheria koguo ni chuma moto ndiakena ta ndina undu ungi no kuritie tugikorwo tukirikia niguo maundu magikare wega. Thank you mwera ndugathenge hau subscribe hau uguo tukurehere nginya acio ngi tutarehete ha Macro Kachupa ucio retwo Daisy na nginya Dennis ni njui ni ngumuiguitha ni njui ni gutikira kwaria nigetha tukorwo tukigua miena yothe na tugutigira tondu ni twambirie wira itu ni kwambiriria na tukarikia tutigutigira gatagati koguo Ngai akurathime no thina mbere na kwirorera ni tukwendete muno we mundu ndaiguire akiuga ati turathikiriria ntahe undu tungiteithia mundu guteithia riu ni mundu agoka akeiturura akaria na hena andu ingi muno nginya maigite no mende guka kwaria na ni tukumenya kana ni tukumahe tutirioneki uguo andu maragiciragia mureciria no tungigua ni kindu genuine kindu kwenda kwaria ri tutingikugiria kwaria nikio no ni tuheana namba citu cia thimu taru yakwa ya kuria kwa Chuma Moto Media ngenda kunginyira nie mwene personally nie warie na nie no hurira na 0702 11 99 40 0702 11 99 40 na hau noho mundu ikagia kindu mundu rakenda gu support Chuma Moto Media nie ungenda kuni support no unjethire kuria mitambo-ini ya ukinyaniria tondu namba yakwa ndareheanite muthenya ungi riu ngina ndetho ni mathai ya Tanzania koguo nie ni unjethe kuria Kikuyu Star TV mwena wa YouTube, Facebook haria TikTok ni DPP Kenya koguo ri tugukinya hau. Thank you.